Ithe witũ ũyũ ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ we hinya ũrĩa ũtwaragwo nĩ hinya twanyiha mbere yaku ithuothe athuri na atumia anake na airĩtu na ciana andũ a wendi mwega atongoria a bũrũri na atongoria a kanitha nĩ ũndũ nĩ wonete arĩ wega woe ndũgũ ĩno itũ ĩrĩkĩte gũtũtiga maitũ witũ mwarĩ witũ mwana witũ Salome Wangararia nĩgetha tũgĩe na mathĩna ma thĩ ĩno marĩa matathiraga akahurũke rĩu na ithuĩ nĩ tũtĩkĩrĩte atĩ ngoro-inĩ citũ nĩ amũkĩrĩtwo nĩ araika na theru wothe nĩgetha ahurũke ũkeni-inĩ waku na ciĩrĩgĩrĩro-inĩ iria tũhunjagia tũtwarĩkie kuma mwĩrĩ-inĩ ũyũ nĩ tũgatũra nawe ũndũ ũcio aratũrĩte tungatĩte enyina wa kanitha hamwe na Bishop Ngaroia makarera ciana nyingĩ iria maciarĩte na mwĩrĩ na iria maciarĩte na roho ona ningĩ mũthuri wake kaumagaria ndeto ĩno na mũriũ oro nake kwĩra andũ atĩ nĩ kũrĩ gĩkuũ na thutha wa gĩkuũ nĩ kũrĩ kũriũka na nĩ kũrĩ gũtũra muoyo hamwe na Kristo ona kũgaya ũthamaki witũ wa kĩhoro waku nĩ tũgũkũhoya we mũtheru mũno we ũtũraga igũrũ wĩtĩkĩre kũmwe kĩhurũko gĩtathiraga na atũre hamwe nawe matukũ make mothe nacio ciana ciake ici atiga ona mũthuri wake ona kanitha wĩtĩkĩre kũmahe thayũ na kũhorera kũrĩa gũtangĩmenyeka nĩ mũndũ na thayũ ũrĩa ũtangiuma nduka-inĩ na thayũ ũrĩa ũtangĩgaywo nĩ mbia ũtũme ngoro ya mũthuri wake yũmĩrĩrie nĩgetha thiĩ na mbere gũtungata ciana ciake ci mwĩrĩ ona cia kĩroho ona makanitha mothe marĩa atungataga ningĩ ũthamaki waku wa Kristo ona ningĩ andũ arĩa othe maigua ũhoro ũrĩa mwega na ũndũ ũrĩa ũrũgamagĩrĩra gũkũ thĩ ũthamaki wa igũrũ wĩtĩkĩre kũhe mũthuri ũyũ hinya waku
na wĩtĩkĩre maũndũ marĩa marũmagĩrĩra mũndũ arĩkia gũkuithia matikarũmĩrĩre mũthuri ũyũ, na nĩgetha ndwari iria ikoraga mũndũ agĩkũra, ndwari cia pressure, diabetes na mĩrimũ ĩyo ĩngĩ yothe, ona ũru ũrĩa warĩtio nĩ mũthũngũ akagwĩtĩkana mĩtindĩũkaga ĩika, maũndũ mau nĩ twamarega ithuĩ na twagĩa na wĩtĩkio hamwe twĩgwatanĩro atĩ gũtirĩ ũru ũngĩgũka mũciĩ ũyũ. Maguta marĩa rĩega gũitĩrĩrio nĩ mekũruta wĩra na nĩ kumagara kahunjia na thayũ, ona ningĩ ciana ciake nĩ ũrĩmũroragĩra, nĩ ũgũtũma ngaru yatĩĩke nĩgetha ahote gũtĩithia ithe, ona ningĩ gĩtĩo kĩu aheo ũmũthĩ na ngĩrĩa no aheo nĩ thirikari itũ, nĩ ũgũtũma ahote kũrerithia ithe ciana iria ci thutha wao, ona ningĩ nĩ ũgũtũma tũkĩgĩtuĩke kĩa mũciĩ ũcio ũtongo aratũire. Nĩ ndakũhoya ngwatanĩro yake na baba wao ĩgĩe ho hatikati ũndũ ũngĩ mamũranĩra wamũranagia arĩa marĩ amwe, ona ningĩ arĩa maciaranĩirwo nao, ona ningĩ ndũkanareke thĩinĩ wake gũkũre mbegũ o yothe ĩgatũma ehũre gĩthũri kana ningĩ amũranie na andũ ao. Ĩtĩkĩra kũmũnyitithania hamwe na wega waku Ngai witũ ũkorwo hamwe nao. Mũthuri ũyũ agĩkũra, maũndũ maku na marĩa twaragio na marĩa mario nĩ andĩki na mabuku na athomi maugaga mũndũ ũrĩa mũrume gũkũ thĩ nĩ ũrĩa ũtarĩ mũgai, no ngaru ya Archbishop nĩ ũmũhete mũgai, ona ũkamũhe mwana gũtĩĩka. Ti itherũ ũyũ nĩ mũguĩ waumire thiaka-inĩ wao marĩ anini mena Wangari, makĩruta mũguĩ ũyũ tumĩte gĩtĩo gĩkĩ kĩonekane, ona mĩcumarĩ ĩno ĩkagwatio. Ngai witũ nĩ ũhete mũthuri ũyũ kĩrathimo kĩnene mũno tondũ nĩ yoneire mũgai, mamwe maitũ ithuĩ tũtoĩ, ona tũtoĩ tũkagayonĩa, ona angĩ makĩrie gũkũ na gũkũra matoĩ makagayonĩa, ũndũ ũrĩa mũũru mũno gũkũ thĩ ithe witũ kũringana na mathomo marĩa tũthomaga marĩa tũrutanaga. Ndakĩhoya atumia marũgamĩte haku, mawaziri na PS na arĩa angĩ, ona maciamani ma pastor na madirector mothe, ona aini na hunjia na amemerekia na hunjia biashara, wĩtĩkĩre gũtũhe agai. Reke ũndũ ũyũ tu tondũ twanakorwo kuna tũgaciara, tũtikanamĩra gũciara tu no tũkona kũrera tũgaciara maku nĩguo tũrathimĩra ciana tũkũgĩkĩta Archbishop Ngarugu. Ĩtĩkĩra kũrathimwo na gwĩtwanĩra-inĩ na ciana ciao, arĩa matarĩ gĩa kũrĩa mahe na matarĩ gĩa gũthomithia wĩtĩkĩre kũmahe, na nĩgetha mũndũ ndakanegire aciarire nĩkĩ akenagĩra gũciara tondũ maitũ akwa magũkeni, ona tondũ ithe wakũrũie gwĩtĩĩa ona kũrĩa yake ĩna ruo ĩigue gũkena nĩ wendo ũrĩa onetio nĩ bũrũri nĩ ũndũ wa mũriũ. Twahoya ũguo tũmaguta na magwatanĩrio, tũgwatie maguta macio, tũgwatie wega ũcio, reke tũgae kĩũndũ gĩkĩ gĩkorwo gwitũ oro nakĩo, nĩgetha na ithuĩ matukũ ma gũkomarĩra magoka tũgakorwo na Ngai, ona ũkiri-inĩ witũ tũgakorwo tũkĩmenya marĩtwa maitũ matinora tondũ tũtirĩ arahuhu na tũtirĩ ũmũndũ-inĩ. Ũtungata ũyũ andũ aya meka kũimathana na gũka haha ũrotuĩka Ngai rĩrĩa mekũgaya makona ciana cia ciana ciao. Ithe witũ ĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ ithuothe, acakaithia arĩa marĩ haha ũmũthĩ, ona korwo habaga gĩkuũ ũrĩa ũrũmagĩrĩra andũ ndũkarũmĩrĩre ũromwe witũ, ũrĩa kĩendera maithũke na thayũ, ũrĩa kĩendera makinye na thayũ, ona mũthenya ũyũ ũbangĩtwo ũtũhe thayũ, roho wa gĩkuũ ndũgatũthamakĩre oro na hanini, no wendo na gĩkeno kĩrĩa kiuma nyũmba ĩno, ona andũ matũnganĩte marĩa mehwĩtĩkanĩte ya gĩciaca maria na wendo mũno na mĩtheko mĩingĩ, ona rwendo rũnene rwa bũrũri, ona ningĩ ũrũmwe ũkoneka. Tũkwenda ũũ Ngai, angĩkorwo gũkua kwa maitũ kũrarĩgwo gũtũnyitithania, angĩkorwo kũhurũka kwa maitũ wa Ngai kũrarĩgwo gũtũma tuonane, kũrarĩgwo gũtũma tuone mawaziri na ma-MP na andũ othe makenanĩre rĩngĩ, ona ĩrĩ harĩ reconciliation rĩtwa rĩaku rĩrokĩgocwo Ngai, na ũtukũ ũrĩa wanyitirwo Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩguo athamaki erĩ mataranĩirie maranĩirie, gĩkuũ gĩkĩ kĩrotũma atĩ nĩ unity ya Mount Kenya, ona nĩ gũcokanĩrĩria atongoria na andũ Mount Kenya. Wendo ũcio nĩ mũnene kuma kaũntĩ ciothe iria ciarũgamĩrĩrwo ũmũthĩ, tũtware ũguo Mwathani no tũgitĩre, tũkũhoya makĩria tũherithie roho wa kĩeha, ona tũnyihanyihie mĩrigo mĩciĩ ona ya aciari aitũ na atumia aitũ ona athuri na baba, nĩgetha tũgĩe na hinya ya gũkenera mwaka mwerũ. Tũhoya ithe witũ tondũ ithuĩ othe no ũrĩrũgamie na urie mbura mũthenya ũngĩ, ihinda rĩrĩ tũrenda gũ-celebrate New Year, tũhe thayũ baba witũ, tũhe gũkena ithe wa igũrũ, tweherie accident, tweherie ma-news moru, tweherie njukanĩro na mbara, tweherie ũũru wothe wa ruo, twehererie kĩeha kĩa mũhĩrĩga wothe, na nĩgetha tũ-celebrate mwaka mwerũ, naguo wendo waku no wĩkĩke hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ yothe wĩ ũkĩenda. No ona ningĩ rĩ, nĩ ugaga nĩ ũgatumia ngoro citũ kinya gĩtina gũtũhe will of our heart. Our will of our heart nĩ gũtũũra as your scriptures and to the comfort of the promises, twĩonere ciana cia ciana citũ na tũ-enjoy indo iria tũgũkũmaga na thithino itũ. Ndakaige kĩrathimo ũndũ wa maguta marĩa manjitĩrĩirie rĩrĩa wandũire wa Biblia athĩnjĩri, atĩ andũ aya megũkinya kwao o mũndũ mũkenu na kĩrĩa rũcinĩ e mũkenu, na ũtungata wa gũcokia maitũ tĩĩri-inĩ ũkarĩka tũrĩ akenu na tũrĩ na thayũ, twakĩaria thayũ tũkiugaga thayũ, thayũ ũrĩa ũtangĩoneka nĩ ũndũ ũrĩa ũtariĩ, nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai ithe witũ, ona Mũriũ ona Roho Mũtheru. Amen. Kĩo kĩnene arĩa makuhĩrĩirie metha ĩno nĩngwenda metha ĩyo eherio gĩtambaya kĩu nĩgetha nĩguo haha tũhote kũigĩrĩra candles citũ, nake Martin Janet kĩbuku kĩrĩa gĩkugaga kĩgwatia mataro tondũ nduma nĩgũka. Watiai mata maju tondũ
Mwete kile na kitio kinene, garu ya dunia, na weigirira